Igongona na mahoya kuri mwene nyaga nicio indo igiri iria muingi wothe wa Kenya urumitie riri githurano riu giatigaria o mathaa manini gitafanio. Athuri aya kuuma ruriri rwa Gikuyu, Embu na Meru marutite igongona riri kirima-ini gia Kirinyaga iri ta njira ya kuria mwene nyaga aririkane bururi uyu ihinda-ini riri ria githurano. Faris wa Rutere ni muikariri giti wao. Nitoiga mo Gikuyu mo Meru na mo Embu tuturage twendanite kuma umuthi nginya riria turithie kuri mutongoria witu munene witu Ngai witu uyu mwene kirima uria tutumite tukinya umuthi thaa ithathaia Ngai thai. Wa Rutere ni oritie muingi utigirire ni waikia kura muthenya wa keri undu umwe na guteithiriria ria matari na uhoti wa gwikinyia ceceni-ini cia guikiria kura. Wothe mwina kura rekei twokire tene rucio muthamaki ni tunetwo arutitwo ireme tene muno na nigetha tutikanacerwo kuria twathurana tuthie micii ke mathai moke gituo-ini gia kura maikie kura tondu tutikwenda kuigua kuri mundu ona umwe witu utaikitie miti. Ona thengia ya kwaga gukorwo na urumwe kiuteti, thayo na urumwe nicio kanitha hamwe na thirikari ithiete na mbere na kuhunjia ihinda-ini riri. Ngiribotera Kameme TV, nie njitagwo Maina wa Mwangi.